Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS yanyu tũgũcithoma o tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno tũkĩũrania maũndũ matiganĩte. NADCO report igoti nĩ rĩcokete rĩgakorwo rĩgĩtetia ũhoro mũno wa maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa riboti ĩyo, na ũguo mwena wa mũng'ethanĩro ũkauga aca ĩyo nĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩ handũ kana ĩgĩ-support andũ makorwo magĩthiĩ igoti-inĩ. No ndĩrona nginya andũ megwĩtwo JILAC nao kũratuĩka atĩ wĩra wao naguo nĩ kũ-delay kana gũthiĩ gwĩkĩra itithio nĩguo riboti ĩno ndĩgathiĩ na mbere. No tũkũranagia kĩndũ gĩgwĩtwo political goodwill na watho. Ũkĩongagĩrĩra kaũndũ kwenda kuongerera harĩa ha IEBC. Ona ngugaga President Uhuru Kenyatta nĩ warĩ na kanya kauga kwambĩrĩria process ĩno ya gũtũhe commissioner erĩ na chairman to nĩ tuwe Chebukati rĩrĩa arathiĩ. To be fair, acio angĩ ana arĩ matiarĩ mathiĩ tigana ũrĩa wagĩthire acio makĩresign na gũthiĩ ũrĩa ũngĩ. But Chebukati na angĩ term yao rĩrĩa yathiraga January rĩ nĩ tuwe igathira January 6 years before. Koguo June gĩthurano gĩkĩ August nĩ twagwo nuko president anjĩrĩrie process ya ku-replace andũ aya. You can understand atĩ kũngĩtuĩka gĩthurano gĩtigĩtie mĩeri ĩrĩ na no wanjia gwetha mawĩra ma commissioners, of course nĩ gũkũgĩa na backlash. Ona mũndũ ũrĩa support hii no akĩgĩa na mathĩna. Gũtuĩka rĩu ona nĩ manjia kũbanga, nĩ manjia kũ-interfere na of course nĩ ingĩahũthĩrirwo politically gũtuĩka rĩu siasa. But nawe ũhetwo wĩra wa president no mũhaka ũrute ũtarĩ gwĩciria maũndũ macio. Tondũ no ngĩrora watho ugaga the president shall. Whether interpretation yaku shall nĩ kuga no mũhaka kana to mũhaka rĩ, but watho ndugĩte may. Yugĩte mĩeri ĩtandatũ ĩtigarĩte the president shall initiate the process ya ku-replace commissioners. You know, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte kiugo kĩhũthĩke atĩa kĩhũthĩke. Ngakiuga icio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo. Twĩkaga maũndũ tũgaikara ũguo tarĩ ona rora rĩu no tũrathiĩ rĩu ningĩ nĩtwanjia na andĩko mheshimiwa Icũng'wa nĩ aroka na amendments tũgaiga nĩ sawa rĩu amendment twacenjia panel gũkorwo na andũ arĩkũ nĩtwanjĩrĩrie process tũkanjia process tũkagĩa na panelists as per the new the amended watho ũcio amended. Ningĩ gwatuĩka hihi nĩ twambe tuikare thĩ twarie tukarangia. Ningĩ gwatuĩka one igoti rĩrauga number 2 ona ithuĩ anga tutira trustana. So tũgũkinya ha no mũhaka rĩu tuge atĩrĩrĩ we nĩ wagwo nĩ tũne commissioners tũnengere commissioners ũguo tu ũrĩa wathiĩ gwĩka atĩa to deal na consequences. Tondũ tũtingĩtuĩka tondũ tũrĩikaraga oro ũguo kinya rĩrĩa andũ othe magakĩiguithania tondũ no mũiguithania nacio na Kalonzo igeti mũkeno na aroka igoti-inĩ na nĩ magoti maya gũtirĩ tũmata. Mheshimiwa wa kũrĩa Mũrang'a mũrata wa gwĩtagwo Kĩbeti na akĩuga nĩ arenda gũcokia cira mwena ũyũ na gũtirĩ mũndũ tangĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ especially maũndũ ma mũthemba ona akorwo gũkonie no ũthiĩ igoti-inĩ Kenya nĩtwetĩkĩririe. Twakiuga atĩrĩrĩ no mũhaka tũkinye handũ andũ marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ona njanji ũrĩa gũtuagĩra tiwe wa mũcagũrire ũngĩtwarwo igoti-inĩ ndwarĩ na kanya na nĩ ũgakinya oho mĩaka yothe yaku tukuire njera na gũtuĩka rĩu kũratuĩkire nĩ ũrĩmenyeka o ikara igana life sentence. Nĩ ũrĩmenyekaga. Tatwĩre atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ na njenga no tũrĩaria ndeto cia njohi nĩũraiguire kũrĩa mũthenya wa ira OCS wa Juja arathĩtwo na mũbui. Ĩyo nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩaria. Nĩ waragia ũhoro wĩgiĩ agenda nĩguo tũgĩtirihe njenga tũthiĩ maũndũ nginya ma bũrũri na ũrũmwe. President Felix Tshisekedi wa DR Congo ira nĩarapointire mũtumia ũrĩa wetwo Judith Suminwa as the first prime minister wa Democratic Republic of Congo. Mũtumia wa mbere ũkorwo na gĩtĩ kĩu. Wau nĩho gacari mũtwerekeirie no mũrehitha harĩ wanathandi mũrauga tũmwerekeirie inyuĩ githĩ mũtitongoretie kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi. Koguo mũrauga tũmwerekeirie atĩa? Ona ithuĩ we want a share of the cake. Ona ithuĩ tũigue ũrĩa andũ maiguaga kana nĩ sama wa keki. Tondũ mũramba mũgatwĩra atĩrĩrĩ hena kĩmwana na hĩndĩ ĩrĩa mũkabatara affirmative action ona ithuĩ nĩ tũkamũhe. Ĩkũngĩgoka atĩ gũkorwo rĩu atumia nĩmo maroya itĩ ciothe na
arume ni marabatara affirmative action aca ni tukamuhe ni undu wa riri no nginya tu balance equation ino ungirora utongoria kana society itu na to guku ni mabũrũri mothe patriarchal system nicio ciakoretwo entrenched muno utongoria-ini ungirora nginya USA UK urikane USA ona matire magia the first female president and it is one of the most progressive democracies in the world. Vice president. The vice president Kamala Harris. Koguo na ni uririkane hindi iria Clinton no gihite agathie muno hakuhi oe atigirie hani ni arume mwako hiyo hanyeni na kiheta hanyeni na marigo atigirie hanyeni na marigo oe gite kiu koguo utongoria wa atumia tugaga it's about community na ni jugaga tutisupportaga atumia ni undu ni atumia that is what I say Mike to supportaga atumia because they are worth backing uria ndenge support mutongoria mundurume because they are worth backing too koguo na atumia magiro go support because they are worth backing ti ati ni undu ni gaceri na ndi mutumia mugereu gaceri ni twamuhe ticket atuike president no na nikio njugaga we miss the point tongi koguo ni undu wa riri ona wa atumia ni ma entrenchaga patriarchy kana patriarchal norms iria ikoretwo ho cia kuhakikisha ati ni mara kinyirira makenda makoro matirenda atumia ngi rise above tata ungirora ite ici ciothe gacerire niguo ona mukiaria ona horo wigi gender kana nominations wa tab county assembly wakora ringi ni aga uingi wa atumia uiganania wa atumia na arumeri ukoraga maita maingi ona ti quality iroragwo ona ria muraria muno maundu ma megi gender ndio kana mutampa kana ri na quality na integrity ati niguo no riri niu haya atumia aria mekuria matura-ini tadu kwa muhiano utuke kuna iteiro Munyui irorotwo tuigue ati mutumia uria wajenga worotwo akoragwo kuria kirio kuria moya kugura kumucere nguruvani ati athukio ku kana hare hetagwo ati hare andu maraga micere ugithie moya hena ka town ke hau very progressive nguruvani oyo hau atuika niwe waikaririo no ukoraga maita maingi gacerio na mwarwirira no thunga iria cie Nyairobi ndogu na njuki na ki acio no macoka kugetha ite ici murarwira wa mbere rekutu na njugire rekutu maundu you know we call a spade a spade na nitukoretwo na conversation yo atiriri hindi ria tura nominate okorwo ni undu one of the recommendations iria okorwo ikwa Dr. Aha ni report iria okorwo igithondeko ni multi sectoral gender working committee ati nitukwenda ku nominate atumia aigana na getha bunge ya bũrũri ikoro duly constituted kuringana na katiba na nitugaga atiriri atumia ya makireho ri wa mbere you know the process and that has been the major issue niturende kurehe mundu egukoro agiuka ku add value na nikio ndauga atiriri we should support women who are worth backing that is the keyword ti atiga seria support ni undu ni mutumia gaceria support ni undu ni mutumia mutongoria ena kioneki ne gukorwo akirehe value national assembly na wigiririki nena hoti wa gitikiu na ni undu ni wauga uguo maundu macio ntukoretwo tukidiscuss ati gutigakorwo ni girlfriends na boyfriends mandu aria members of parliament the male members of parliament aria me bunge kana party owners gukorwo ni atumia mekurehe wigiririku na mekurehe meku enrich conversation kuria bunge ukingirora bunge one of the three roles ya members of parliament legislation oversight representation ongikorwo kwe kindu andu aingi mata koragwo magika kuria bunge ni legislation ungirora rivoti iria yaheanirwo ni Mzalendo urore tu contributions don't nginya kwena kadis karutiro and I'm very sorry to say kwena kadis karutiro kandu aria ona matari maria bunge that means they've never legislated on behalf of their people and that is one of the works members of parliament koguo aya makireho kuria that process ya nomination no to kurehe guko bunge what value are they adding na nitugaga atiriri kwena various proposals ati gukorwo no kuroro nginya atumia ria no kurometetie ite no koro magiuka number 2 kana number 3 nyundu mundu ucio ni mundu onanetie ni arenda gutongoria na ena value kana ari na agenda iriendaga kurehe kuria bunge koguo maundu macio ni megukorwo makidiscuss ogetha tutika nominate tu atumia
But at the end of the day, Mike, now I already mwere 20 years from now ni tugukoro Kenya, we will have the first female president. No tondu ndeto cio na weri koguo kwina arume manominataga girlfriends that are matari capable. Ndina wa kwina we waihura ni wendete no mende wakiri ndauga atiriri ndui riu ni hindi ya nyamu ino ndeto icio the ona kana arume ugakora mundurume ucio anominatwo hihi ni tondu niwe mutumia ng'ania no amurora ri maundu macio matatu ndangihota represent ndandika mawatho ndangĩ oversight ona tiga ũguo ndangĩthoma riboti teno kuri andu tacio tondu ni kuonania bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo wĩna hathara mũno ona no athome nage ku understand ũrĩa riboti irauga ndauga atiriri gutigakorwo kura nominate mundu ni undu wa political affiliation kana ni undu mundu ucio no korwo ni girlfriend wa mundu fulani gukorwo andu marareho bunge aria me ku enrich conversation no ngirora andu aria nominated matikoragwo na kigina gĩa kũruta wĩra koguo matire na kigina mangĩthie kugaira Wanjiku kuria kuorotwo na kiara kimwe kuria macagine kana kuria ground-ini undu uria mekaga kaingi ni legislation magiriro kurehe okorwo we representative wa youth you nominated to represent the youth wagiriro gukorwo ukirehe mawatho maria marataithiriria mbeu njithi Kenya but utwarehe tu if we say we are just bringing women atiturehe tu atumia ni undu ni atumia then what is the value hena undu ungi tukwaragia haria kehera-ini tutanaingira tukauga atiriri angikorwo county MPs women reps gitikiria ngurago nakio thaici constituency imwe tuheago milioni 9 Mike 9 million cia kurutira andu wira thaici ono ngihura thimu kana urie mundu ego kwira gaceria akoragwo na milioni 200 koguo it is self defeatist to me kana turenda kuonania ati utongoria wa atumia ti muigiririku if I have maybe 200 million per constituency counting imatakire nyande ikoro times 4 icio ni mbeca cigana milioni 800 per financial year every member of parliament single constituency daici this financial year gutire very few ngweciria me below 150 million Kenya county kwina bunge mena nginya around 210 million cia kurutira andu wira per financial year koguo if you compare milioni cia kwa kenda na milioni 200 sure riri ukarora wigiririku wa capacity wira uria ndingirutira Wanjiku no ria areciria ndingika tukira ko twanyu no twakogorera tumacuka asa we tito amacuka to sanitary tiles waihura ni urora ni uri warora page yakwa kona wira uria ndireka Kirinyaga county ni undu kwina nginya facility ndirakira ciana ya milioni 5 kuria Kirinyaga county ciana cia PWD and will be fully equipped koguo tongorio toria ndauga atiriri ni value ria urarehe value ria ndirarehe ta gaceri nduka generalize uge ati tuheana gacuka suko by the ona ndinda heanaga mbeca cia economic empowerment ninjakite mathukuru rehabilitation ya thukuru cia PWD ni undu one of my constituents ni PWDs women and youth dena initiative cia kuheana mbeca kuri mbeu njithi getha mambiririe biashara dena initiative ya scholarship ya ciana iria itari na ciari total orphans na ciana iria ciumite family cia PWD kana PWDs na tutika generalize maundu angikorwo ni turenda go support atumia ituonania ati atumia ni mararuta wira ndingihe ona ndikwenda mbeca ndingihe ona milioni ganya Kirinyaga county I can assure you we will have tigatha ici turauga twina G7 governors tungikorwo na G30 ni undu mutumia otoria tugaga ni kugaya mbeca mutumia ungimuhe igana ni aramenya kwina thamuni kwina tomatumbe kwina kamugate no muthuri wa muhe waihura ni we haria matwaraga ciothe no kema kenyu kiriga kuga ati president guciria aragiria utongoria wa atumia kwanyu akiuga ati ni mekwaria na deputy president ati guthii na haria kabere ri wakorwo ni mundurume uri koragwo ari president as a nominee agakoragwo ni na deputy wake ni mutumia kana akonenga mna moge kongwira ndito icio ciothe itongia gukungwira niki we have to but you see no gutuka no kuhenio mwahena mwera gugu tondu it was sweet tondu kiari kigomano kianyu ri mwera gutu mukene samithia mwana ucio gacukari akire arauga ni tumitaga kipindi siasa-ini thikiriria kwina president ni acaguragwo na deputy president ni acaguragwo ungikorwo we have no korwo a system where kwina president agakorwo kwina ke mutumia kwina ke mundurume deputy president kwina ke mutumia kwina ke mundurume balanced
ati aya mere either usagure president mundurume kana usagure deputy president mutumia. But I have said na ndauga atiriri, going forward tutinge culture ya patriarchy na nikio njuga head capacity monekane ati atumia no marute wira hando hako impose on the people. Rekutombe tuonani atiriri, these 47 women atumia ya 47 are masagurito county ni thaicio ngioria andu ni wonire ratings iria ciekirwo na Infotrack angikorwo kwina andu mari the ratings ni women reps. Nini ndatongoretie twina mheshimiwa wa etago Cecilia wa kuria Turkana women rep. Na twatongoretie na 50%. Kenya ngima women reps. Mwari na si. Ukarora atiriri capacity itu ta women reps. Besa iria andu meciragia twina cio no ria tungika. Ticio tukorago nacio. Na hindi ria giti giki kia introduce ro there was no civic education andu matiana thomithio nginya kumenya wira wa women rep. Remoni ukoraga andu mavangite raini wa visi metereire basari ya gaceri ngamera basari ya gaceri Kenya county yothe ni 2.5 million. Ona MCA wa wondi ena mbesa nyingi gukira iria ngorago nacio cia basari. Koguo there's a mismatch ya uria tuheto kana tukoretwo empowered na kigina kiria tuheto no uria andu mara expect. Ugakora no kuro andu mareciria women reps na waririkana hindi amauga acio ni flower girls ni maukua tubagio toria wauga ha ni makuheana cuka na it is demeaning the leadership of women. Ni ndo women reps o then atumia. It is the law. It was an affirmative action seat ni atumia. Kugo hindi ria wa minimize kona ni andu aya ona gutiondo mangika no maheanire cuka. You take away from the leadership of women. But kejuria tiriri o giti giki to ni twakiaririria kia women rep. Ona tithi turakidimini kana ti ora kidimi ndetwo nginya ni constitution todo ni kire sunset clause atigiti giki by the ni kiagirwo ni gukanathira muthenya muna hau atia nyambe njuge atiriri nie kindu kiria gitumaga kinya njigue ta ingirira with a lot of respect ni tondu andu itumaraga guthomithia andu ao magacoka makama accuse ni ignorant weno wagira taru ungithoma the fourth schedule ya katiba urore distribution ya functions urakora uhoro wa guthomithia andu wa county no policy ya national government kugo no ukona material ya guthomithia andu na gutiri mundu njiguaga senator kana member of national assembly akinegena ati governors matirateithia andu ku understand governance iria na mbere atia because that should be priority number 1. Wagwo no guthomithia mundu uria agwo no gwathwo kana gutongorio niguo akorwo akimenya. That way ni ugutiga go struggle gwetha mbeca cia gwika maundu. Tondu to be honest wira uria munini wagwo no uko munini muno. We have separation of powers. Gutiri hindi registries magikorwo mena executive authority. Incidentally ona CDF wiragwo National Government Constituency Development Fund. Mũmbunge ndagwo no ti member wa committee ya NGCDF. In fact woman report na kahinya kanina ni kaigaige hanini thini wa fund ya GAF National Government Affirmative Action Fund ukira mũmbunge wa National Assembly. Ya tondu uyu agwo no gukoroga committee kanini hau getagwo ga committee ya oversight. Thini ungithoma NGCDF Act. MP na kanyamuka wokaga na andu ake atano matakirite atano members. Na gaikara na list yo muhuko gutiri kundu eretwo atware list yo na ndatwaraga national board ya CDF kana gatwara bunge ka approve no menye committee ya CDF ya approve go kinya National Assembly niguo hetukiri gutuika andu acio ne board ya ne committee ya CDF ya constituency fulani na MP ti member wayo no uria mekaga ri ni gukorwo na twara twihona tondu tumite history ni auko mũmbunge no umenye CDF no wokina mbere iria cioka milioni 3 ciarutagwo muhuko ta njugu karangari akaheana kuria gutwara igwika maundu ri andu itu ni undu wa kwaga information ri na ni ukio andu moraga ni kwaga umenyo matiwi mũmbunge ndakorwo na hinya by the way legally speaking mũmbunge ndakorwo na power cia ku decide project igwikwo iriku kana igwikwo maheanaga project icio magerire ku. That's what I'm saying. You're my influencer gi, but they should not. I am saying, you see, utiganu wa watho na gukorwo ni warora huthira na mundu rahuthira wara doi. Nikituruga atiri andu mamenyithio ndeto. Niguo riri tweherie kiundu giki kia mũmbunge gukorwo ati ni wa gukua form cia basari akiururaga guku. Ngari ni ati ukoraga ngari ya mũmbunge inamitio ugo ni form cia basari. Na araheana form icio gacoka kaheana ngiri 1,1,1,1.
koguo ena form magitaga nyumba cia mohoro magitaga andu na reporters magiuka ona akome guka gukiura niguo mucemanio ucio kwambiriria kinya reporter methagirwo maburi magukaba camera niguo mundu ucio onekane aganwo. And I'm saying this with a lot of respect. Koguo gatire ni tukwenda tuherie Mũmbunge wagu no gukorwo akiaria horo wa report teno ya Nadco. Wagu no gukorwo akiuria atiriri turorete delimitation. Do we have a legal framework ya guthondeka sublocations? Na niyo ka unit karia kanini muno ka delimitation to niyo ethamagio guku gatwaro mwena uri ungi da ici ri tuikarite tukenete ndrona ina Nadco report iniri bill ire ithode yagiru no kwari horo wa mihaka ya county ri na mihaka ya county ni affectagi maundu maya mangi mothe tondu ngi interfere na muhaka wa county okay ka delimitation ri iridi ndirari ha muthenya ngituruga atiriri mutaratara uria IBC yaugire tene 2020 ikiuga wi tayari wa gwikithia delimitation ni makiuga weri ndiri wiha ya maundu macio turari horo wa kuongerera time tondu March ni rathirire horo wa delimitation ke katiba ni rathirire so we ina kwagmaya legally speaking gutiri undu ukikwa delimitation kinya make amendment na mathira mari bunge kinya gwikwa amendment ya kuongerera time ya delimitation from 12 years we tuike riu igithie na mbere tondu 12 years ni irathirire kuma ya last review yekirwo maundu macio ni mo Mũmbunge twagu no uko tukiona agika areherwo bili muthembo kana uri ongiri ona korwo ti weri ni arandika mundu na irahota ku discuss na mundu ucio makena na ntuthie twike maundu ma wori horo wa 27 constituencies ira need ku protect if they have absolutely nothing to do with anything else atire handu irokera na kuongera kana kunyihanyihia ici ni ira protect na ngucia report yo ruweje ebere ya jailak the bill ere ya Alice ni ciego no ko iki protect uraigwa andu maratukania delimitation no horo wa creation of constituencies no cio ni rugano tiganite na tathe na iguru 27 ri ta ici cia Mount Kenya ri kwa muhiano ri ici 27 gutio kundu iguthie kiraigweka ikugaya no tu o bururi-ini iri 290 constituencies ici tigare 290 koguo no kwa muhiano IBC iraigire ni iguthie cia korwo itikinyitie population no tutunyo irehwo ruiro kana roho Nairobi no itigare cie 290 sikare o uguo itwaro kuri andu mari no riu ri munyakari bill wekire mbere ya jaila ni bunge ni ndina meyo ni kuhituka tondu gutiri mundu ngenda kurehe controversy ya gutuika he constituency rathirire o uguo turaugire niguo to balance horo atumia ni tukuongerera tugikora tugikari hindi ya ku create ni ga create cite ku interfere na ici 290 andu mamenyananite nacio andu no maciarana uria maraciarana no miaka 12 tuongerere population na mamenyo na aria no maratengera ko kiambatirio menye mwana ucio ngo no abatirio tweka ningi tondu tugayeko na gutarana ringi ri in 10 years ri umenye mwakoro ningi ni mutiri murakinyia kuota kuringana na gutarana guku bado kore ona gathina no andu ni magithamaga ngauga twagiu no ukona Mũmbunge wina substance urarugama attitude hingo ciothe akwiraga barangania ruiru na agakina that is representation neo ni njaga kotangi address gaceri tondu we haha gaceri hana ni mwega ndoga atiriri in general tondu gaceri haha twagu ukona Mũmbunge na Mũmbunge riri na ti abunge atheri andu arĩa mamacaguraga nio ucaguraga we uri urenda no umenye Mũmbunge ti representative waku tu ati wira wake no kugaga haha hatire bara haha hatire roi haha hatire ki wa mucagura wa hindi yo na ndu gakiuragia atiriri niki kiratuma tu constituency itu ndinogererwo niki kiratuma na ward ti ungagirwo thutha wa miaka 12 ri no yo ciongererwo any time by the way ward no ongererwo any time niki kiragiria twetie ward gatagati-ini guku gatagati-ini tuongererwo ward cioke urari na ithano cioke 8 na ciokaga ona maundu abunge citu makorwo guku ikiongererwo to ni ciego nukuongo na icio itireterera that 8 years to 12 years time limit aca icio ni cia hindi ciothe murega ukona andu ta cio niki na no meraga to oversight ya national government na county government ri ni urahota kuingira mathabu-ini macio kana ona yo gegaga oguo waigua maundu mari andu maraiga aria angi makiuga uria ko thirikari mamirorete na maitho mothe with a lot of respect ako mundu waku ndarahota maundu macio menyo na riu nawe na hena gathina kidogo to ncoke thutha wa hema ndatuikirie asante sana andu aingi muno cokaga Inoro TV gacaini mutongoria wa Kirinyaga tunampenda sana ni mundu gwitwo Mathinjiaki or something ucio ngi akauga Njeri ena mundu very informative karanja for them applications no irareho so okore na ya campaign ire ya 2027 ire
Okay. application. Good morning, Kimore. Very, very informative show. Thank you very much. We really appreciate it. Moturutagira Ngai wa moyo amurathi na asante sana. Good morning, Inoro. Ask our able Mheshimiwa Women Rep Kirinyaga about Moya South Gadiama education process of titling Nereda. Why has it stopped? Please kindly unakenona back warahoya please. Hi Kimori, kindly ask mambo ya doctor strike because people are seriously suffering, especially with the critical conditions. Please help. Hi Kimori, kindly ask mambo ya doctor strike. Nedona yuriti mono netukomereria tugicokereria. Nitabarira ya Kimori ni session ya Inoro TV tuikirie soke kaida atari konene.